Aya Noa na kianini ya ukuru wa miaka 16 na 18 no maratu ikani magithetia aikari ari muruthayo kumana na sheko ciao cia wishi anake aya maratu ikama koreto magitharikira aikari na kumatunya indo itiganite ndirare shuguini cia biashara ya ciakwa ndona na kemaji kunjogotha riu ndiramera ni matige kunuma ugo marafuatire ginya ngarine yakwa Utogetoka harakati ne yakwirana ri marahigura ngari maroya thimu na ngiri nyanya itarurumetie nduthi niguo anake aya maraumire hau mareyagera mira maroka maranyita thigo manyita thigo de nduthi ni ndiragerithie kungengana nao no ndinahota majoera tuhiu muthenya wao wa mirongo ena urakinyire muthe wa ira thutha wa muingi kumahofaniria kwao mucie na kuria marakorire thimu na indo ingeire kuirwo ni cia kuiyo twathi ginya kwao mucie nituonio na twa makora na thimu citu nitwa cioya no mbia nicio itonete no thimu mena cio na mena cio hau thutha wa kumahofaniria na indo ici aikari acio ni maramatwarire imwe kwa imwe kinyagia firithi ya tigoni haria marokireire maabitha a forithi makiuga ni magite uigiririki twa matoria mateta ta maya ri makwira anake acio ikinya tondu nituripotaga maita maingi hati undu mekaga na nikio ringi na umati guprifaga na gucina kana gukihura Imwana icio rĩu ihingĩrĩtwo borithi ya Tigoni na nĩcierĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.